Nĩ mũciĩ kwa Helen Mũtitũ itũũra-inĩ rĩa Makimbi kaunti-inĩ ya Embu, kũrĩa tũramũkora arĩ na ciana ciake iria ikoretwo ikĩmũrũmbũiya kuona arĩ na kanca ya ngothi ĩrĩa ĩhutĩtie iromo ciake na ngingo, na makĩria mũno iria icũngĩrĩirie wĩimbo rũrĩmĩ-inĩ rwake. Kũringana na ciana ciake, Helen arwarire mwaka ũmwe mũhĩtũku arĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi, kũrĩa arĩ mwendia wa njũgũ, na thabarĩ yao ya gwetha ũrigitani ĩkĩambĩrĩria na thibitarĩ thutha wa ĩngĩ matakũhota kũhingia mbeca iria ciabataranagia. Tondũ tũtikoretwo twĩna wĩra wa mũndũ arutaga kawĩra kanini ga kũũrũria kĩndũ, ta rĩu niĩ mbũrũragia njũgũ, my sister wĩngĩ nake akaũrũria mbagi, twakinya nyomba tukaũrania kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo tukona gĩa kũrĩa. Baria tukinyĩte rĩu mamu agakorwo tu arĩ nyomba, watukĩboyaga Ngai tũrigĩtwe nĩ twĩka atĩa. Mama amepatwa na kansa, jambo ambalo limetusukuma sana katika jamii, na kile tunahitaji wakati huu ni kwamba Mungu aweze kuintervene. Oho nĩ maugĩte marĩ na kĩgirĩko kuona to mũrimũ wa kansa ũrathĩnia nyina wao, kuona arĩ na mũrimũ wa kĩmeciria kuma rĩrĩa arwarire, na oho mĩrĩre yake ĩkoragwo na ũritũ mũno kuona ndangĩhota kũrĩa irio nyũmũ. Nya kũmũrũgamĩrĩra nũndũ wa icio yake nginya ya kũrĩa inakuwa shinda, sababu tondũ ndarĩcaga kila kitu kĩrĩa kĩoneka, no nginya athure kĩrĩa ararĩa nũndũ wa icio ũndũ ũcio wake, na ũndũ ũcio no tũtindĩkĩte nginya bau tũkinyĩte ĩgakorwa wĩ ũndũ ũtũritũhĩrĩte mũno. Ona nginya kũrĩa ararĩa kĩndũ kĩrĩa tũtararĩa, akora nĩ ngima tũrarĩa ke ndangĩhota kũmĩrĩa, no nginya tũmũrugĩre kĩndũ angĩhota kũrĩa, angĩhota gũcukumĩrĩria kanyua, tondũ kanyua nĩ kabinganu. Rĩu bamĩrĩ ĩno nĩ yũrĩte andũ a wendi mwega kũmĩteithĩrĩria nĩguo mahote gwetha ciringi mirioni 4 nĩguo maitũ wao ahote kuona ũrigitani. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.